Mũthenya riũa rĩtanainama na kĩroko ime rĩtanaitĩka, arĩithi arĩa mariũngaga na mahiũ mao kũmamathĩra irio gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi makoragwo makuĩte mũbango wa o mũthenya, na kaingĩ rĩrĩa watũngana na ng'ombe ici ituĩkani-inĩ rĩaku gatagatĩ ka mũciĩ ũyũ, ũtigagwo na ciũria cia kĩrĩa ng'ombe ici irĩaga, kĩrĩa inyuaga, irĩithagio nĩa, na gwatuka iroragio kũ. Sasa hiyo inatosha. Arĩa matuire mũciĩ mũnene wa Nairobi rũriĩ rwa kũrĩithĩria ng'ombe, na ona gũtuĩka maitho maku na makwa monete atĩ gũtirĩ nyeki ĩngĩrĩithĩrio mahiũ gũkũ, arĩithi aya mathundũrire njĩra cia kũrĩithĩria ng'ombe ciao ciara-inĩ, makĩria iria irigainie na thoko. Sana sana ng'ombe ikiingia hapo kwa dustbin zinajua vitu inafaa kukula. Unajua huko kuna pambas, sometimes mpaka always kuna makaratasi, kuna chuma, lakini ng'ombe inajua what to nini. Hata ukiangalia hata ndege Kaingĩ nĩ rĩrĩa tũtũnganaga na ng'ombe ici ciara-inĩ, na ona rĩmwe nĩ icũngagĩrĩria mũhatĩkano wa ngari igĩkinyĩra nyeki mĩkĩra-inĩ ya barabara. He andũ aingĩ marĩithie gũkũ nĩgetha handũ ha gũtindaga makĩhũthĩra andũ a maciraca bado nĩ marahũthia wĩra kana makaingata ng'ombe matũhe wĩra mũingĩ. By the Kũringana na arĩithi arĩa maumanaga thutha na ng'ombe ici, nĩ matũnganaga na mĩhĩnga mĩingĩ, na o ta wara-inĩ ũrĩa maumanaga na kũruta kĩndũ kĩnini nĩguo metĩkĩrio kũriũnga na ng'ombe, na rĩrĩa ciaga nĩ mahuhithanagia na maabithaa a kanjũ. Na hao kanjo wanasema watu walipie, lakini mimi naona haifai tulipe juu ng'ombe inasaidia kufanya usafi. Inakula hiyo maganda ya hizi haiwezi choma kama maganda ya ndizi, avocado, maembe. Nĩ cirateithia reri mũno tondũ nĩ cirarĩa gĩthaka, gĩthaka kĩrĩa andũ maheagwo maciraca magatinda magĩtũgũta. Rĩu ũrona wĩra ũcio nginya thirikari nĩ ĩhũthĩirio nĩ ng'ombe ici cia Maathai. Gatagatĩ-inĩ ka mĩhĩnga ĩrĩa arĩithi aya matũnganaga nayo nĩ rĩrĩa ng'ombe ici ciatua itua rĩa kũhungura thoko na gũtharĩkĩra mboga, ndeto ĩrĩa ĩtigaga arĩithi na macira. Challenges ni kwa mara zingine ng'ombe zinakula vitu za wenyewe, mara zingine zinagongwa na magari inasababisha ajali, mara zingine zinagongwa na reli. Tunashikwa, tunaachiliwa, tunashikwa. Hata polisi tumefanya hivyo for long mpaka waka Mothe kenda ikũmi nĩ atĩ ona kũrĩ na moritũ maya, marauga matingĩciria kuma mũciĩ ũyũ amu mahiũ mao nĩ monaga irio cia kũmaigana ũkĩringithania na thabarĩ ndaya ĩrĩa mangĩoha gwetha nyeki nduru. Na thutha wa ng'ombe ici gũtinda gũkũ ikĩhuria kĩara na kũrĩa kĩrĩa cikuona, mathaa macio ma kũinũka nĩ makinya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Frank wa Wanja.